Macio ni maumerera makura ore irathi na mbere na gutarwo gukinya ndagika eno ori giririkana maumerera maya turakurehera hau ni kuringana na form 34A iria turamukira kuma kuri commission ya ithurano na mihaka niyo IEBC niraheanite rutha kuri nyumba cia mohoro cia uteti makorwo magitarira kura ciacio kana kura ciao ona gutuika matingianirira maumerera ma muthia ucio ni wira wa commission ya IEBC riu tiga mono cio tuma hari horo wigi kura uria cikaire thiini wa bururi wothe handu wa ruma ndirenda tugutware thiini wa county itiganite turigithanie mwaka uyu turi na mwaka kana githurano kia mwaka wa 2017 riria twari na githurano kiu kingi maumerera maya ndi ukimonaga hau mbere kahinda gatari haraya no ruthia tucoke mwaka kana githurano kia mwaka wa 2017 turingithanie tugerie kurora o county yahanaga ta mwaka wa 2017 tukiringithania na mwaka uyu turi hindi ya githurano kiu kia mwaka wa 2017 ririkana President Uhuru Kenyatta mari mwena umwe mena munini wake William Ruto na kimundu gitwa Raila Odinga akiri hamwe na mwaho wa kimono uyu ungi wa NASA ndenda twanjiririe thiini wa county iria muno makiria ikoretwo ikigucanirio muno riri kabini ikoretwo igithie na mbere county cia Narok county cia Kajiado kwahanaga atia hindi ya githurano kia mwaka wa 2017 President Uhuru Kenyatta hindi ya githurano kiu county-ini ya Kajiado ari na kura 186 na Raila Odinga ari na kura 138 uguo ni kurania county-ini ya Kajiado hindi ya githurano kiu kia mwaka wa 2017 ahuraniri acio ni makuhaniriirie na gikiro kinene muno makiria county oro ino ya Kajiado ri tucoke hari githurano kia mwaka uyu turi mwaka wa 2022 turore mwaka uyu guikaire atia county oro ino ya Kajiado Raila Odinga ni wori mbere gukinya ndagika eno na gutuika utari wa kura ni urathii na mbere ari na kura 60,700 na ingi iguru na kenda gitari William Ruto ari na gicunje kia 53 na kura 46 koguo ndikani urona county ino ya Kajiado ni county hindi ya githurano giki gathurana mwena uyu hindi ya githurano kiu kingi ningi ikahana terathie mwena ucio ungi na ici nicio riu county iria ituaga matua ma muthia ni gukorwo ici ti county ta iria tugio kwa muhiano hindi ya githurano kia mwaka wa 2017 President Uhuru Kenyatta akiuga gicigo kia Mount Kenya kiari giake tondu nioi kuu ni kuo muciendo cio ni mekumuikiria kura na Raila Odinga kuri mwena wa Nyanza ari na uma kuu na kuo ni mekumuthura nake William Ruto gicigo-ini kia Rift Valley County ene ya Kajiado ihanaga ta iria twitaga swing counties no ikorwo eri mwena uyu kuringana na uria mukuha muige thiini wa county ici na nikio kiratumaga kabini githii na mbere thiini wa county ici atatini maracokire ku maita maigi muno tondu hena mweke munene muno wa o uria uracoka kuha muige waya gutua itua ria guguthura tiga county yo ya Kajiado tukoigire thiini wa county ya Narok hindi ya kihitahitano kia mwaka uyu turiri ni urona kura icio ni ikuhaniriirie Raila Odinga na gicunje kia 52 hari igana gia kura iria iri thiini wa county no ya Narok aria meandikithie taiki ya kura ni andu 398 na kenda gitari William Ruto ena amurumireire thutha ucio na gicunje kia 56 hari igana na gicunje kia 46 gia kura icio 398 no no ria makuhaniriirie tucoke mwaka wa 2017 turore mwaka ucio thiini wa county ro ino kwahanaga atia President Uhuru Kenyatta aunire gicunje kia 52 hari igana na Raila Odinga akiona gicunje kia 45 hari igana koguo ni ona county icio ciari cia Kajiado na Narok gutire mwena itagiri kuringana na uria okuha muige wa county icio county egi iria rimwe koragwe hana uguo ni county ya Naikuru county ya Naikuru hindi ya githurano kia mwaka wa 2017 President Uhuru Kenyatta ni ahotani na gicunje kinene ne gicunje kia kura makiria 600 na Raila Odinga akirumira thutha ucio na kura 110 turore ritarire kana mwaka uyu turi county no ya Naikuru ikaire atia tugerie kuringithania tuone
rita rĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru ĩikairie atĩ Ndagĩtarĩ William Ruto nĩwe ũtongoretie gũkinya haha na kura 233 ũguo nĩ irathiĩ na mbere na gwĩtara nake Raila Odinga na gĩcunjĩ kĩa 120. Enda rĩu tũrore kaunti itiganĩte hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũcio wa 2017. Haya, tugerie kũingĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha. Rita rĩrĩ nĩ etĩkĩra hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 Raila Odinga ehurĩirie hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 70 gĩa kura cia gĩcũa-inĩ, na kambĩini igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kana mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua ateti mwena ũcio mũno makĩria Azimio makiuga gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ kĩrĩ gĩothe gĩkoretwo kĩrĩ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Amolo Odinga arĩ rungu rwa mwahu wa Azimio la Umoja One Kenya. Rita rĩrĩ hihi maũndũ megũkorwo maikaire atĩa hĩndĩ ĩngĩ arĩ na gĩcunjĩ kĩa 69 harĩ igana? Tũrore gĩthurano gĩkĩ tũrĩ maumĩrĩra maya tũrathiĩ na mbere na gweterera tuone kana nĩ gwĩtĩkĩra kaunti ĩno ya Mombatha. Iyo nĩ kaunti ya Kilifi, ndĩra tũingĩre gũkũ kaunti-inĩ ya Mombatha. Nĩ iyo kaunti ya Mombatha. Rita rĩrĩ ena gĩcunjĩ kĩa 57 harĩ igana, hĩndĩ ĩngĩ arĩ na gĩcunjĩ kĩa 69 harĩ igana. Ona gũtuĩka gĩcunjĩ gĩkĩ kĩaya kuongerereka tondũ ũtari wa kura no ũrathiĩ na mbere gũkũ, nakuo nĩ tũgĩeterera tũkũmenyithie ũrĩa maũndũ megũkorwo maikaire. Haya, tũcokio rĩngĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 o kũu tũrĩ mwena wa gĩcũa-inĩ rĩ, tũikũrũke rĩu kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kwale. Thĩinĩ wa kaunti ya Kwale Raila Odinga arĩ na gĩcunjĩ kĩa 74 harĩ igana, nake Uhuru Kenyatta arĩ na gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana. O gũkũ Kwale tũrore gĩthurano kĩa mwaka ũyũ kana haha tũrĩ tũmenye kaunti-inĩ ya Kwale ĩikaire atĩa. Ena gĩcunjĩ kĩa 69 harĩ igana, koguo nĩ erekeire gũkinya o harĩa arĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Na gũtuĩka maumĩrĩra macio nĩ marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria kũrĩa igĩthiĩ na mbere na gũtarwo. Nake Ndagĩtarĩ William Ruto ena gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ igana. Koguo kĩũria kĩa gĩcigo gĩkĩ gĩa gĩcũa-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrora kaunti ici nĩ kana Raila Odinga nĩ ehotete kũgitĩra kura ciake mwena wa gĩcũa-inĩ, kana nĩ William Ruto nake ũhotete kwĩhurĩria kura cia kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na mwena wake. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene kĩrĩa tũgũcokerio nĩ ũrĩa maumĩrĩra maikaire tũkĩringithania na mwaka wa 2017. Thĩinĩ wa kaunti ya Lamu Raila Odinga arĩ na gĩcunjĩ gũkinya rĩu arĩ na gĩcunjĩ kĩa 51 harĩ igana, nake William Ruto arĩ na gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana. Tũrore kaunti ĩno ya Lamu hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 gĩthurano kĩahanaga atĩa. Tarora ũrĩa kaunti ya Lamu yahanaga, makuhanĩrĩirie haha kwa haha. Raila Odinga ona gũtuĩka arĩ mbere arĩ na gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ igana, nake President Uhuru Kenyatta arĩ na gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana. Koguo nĩtũgweterera tũcũthĩrĩrie tuone kaunti ĩno ya Lamu ĩgũkorwo ĩikaire atĩa hihi. Haya, tũrĩ o mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ tũrore kaunti ya Tana River. Gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Raila Odinga nĩwe warĩ mbere, no ndatigĩte President Uhuru Kenyatta kana Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩyo na gĩcunjĩ kĩnene gĩa kura. Arĩ na gĩcunjĩ kĩa 51 harĩ igana, nake Uhuru Kenyatta mũrũmĩrĩire na gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana. Tũrore mwaka ũyũ naguo rĩ, ũhoro ũcio ũkinyĩte ha. Haya, Raila Odinga nĩ ongereire, arĩ na gĩcunjĩ kĩa 51 harĩ igana, rĩu ena gĩcunjĩ kĩa 53 harĩ igana, nake William Ruto na gĩcunjĩ kĩa 44.8, na President Uhuru Kenyatta arĩ na gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana. Ona gũtuĩka ũtari wa kura no ũragĩthiĩ na mbere. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũringithanĩria kaunti ciĩho itiganĩte. Tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Bungoma. Kaunti ya Bungoma, William Ruto niwe ũrĩ mbere rita rĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 63 harĩ igana. Raila Odinga na gĩcunjĩ kĩa 34 harĩ igana. Nĩ gĩthurano gĩkĩ
tucoke mwaka wa 2017 turore kaunti yo yahanaga atia mwaka ucio wa 2017 ri Raila Odinga niwe wari mbere na gicunji kia 60 na mugwanja hari igana nake President Uhuru Kenyatta no ririkane Uhuru Kenyatta mari hamwe na William Ruto mari na gicunji kia 29 gaturumo kenda hari igana. Uguo ni kuga Dagitari William Ruto ni ahotete gucokaniriria kura kana kurehe kura mwena wake kuria kaunti-ini ya Bungoma, hihi agiteithiririo ni mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi na nginya mutongoria wa kiama kia Ford Kenya Moses Masika Wetangula guku thiini wa kaunti ya Bungoma na nginya mundu gwitwo Ken Lusaka uria wari urari speaker wa bunge ya Senate mateithiririe muno gutuma Ruto akorwo ari na kura nyingi muno makiria gicigo-ini kiu. Ndirenda tugerie kurora haria kaunti ya Githii iri. Giki ni githurano kia mwaka wa 2017. Raila Odinga ari na gicunji kia 54 gaturumo 8 hari igana nake Uhuru Kenyatta na gicunji kia 42. Turore kihitahitano kia mwaka uyu ri kaunti ya Githii ikitie kura na njira itari atia. Haya, tuone kaunti ino ya Githii guikaire atia. Raila Odinga ni hotete kuongerera gicunji kiu kuma gicunji kia 54 ari gicunji kia 65 hari igana na kia Dagitari William Ruto na gicunji kia 33. Uguo na ona gutuika ni kaunti ya Githii Dagitari William Ruto ni ageretie ri kaunti ya Githii kana ni ahotete ukorwo agithii na mbere na kwehururia kura thiini wa kaunti ino ya Githii. Haya, turore kaunti ya Samburu na gutuika kaunti ya Samburu ndiri aikia akura aige muno mena aikia akura maigiheire 100,000 ni 100,000 na 14 ndia githurano kia mwaka uyu kura no irathi na mbere na gutarwo tuika tugicokeraga kaundu kau maita maingi ni wona matitiganite muno na gutuika aria meandikithiti ta aikia akura ti aige. William Ruto ena gicunji kia 40 hari igana nake Raila Odinga na gicunji kia 58 hari igana. Tucoke na thutha nginya hindi ya githurano kia mwaka wa 2017 turore guku thiini wa kaunti ya Samburu maundu maikaire atia. President Uhuru Kenyatta niwe watongoretie ona gutuika matiganite na gacunji kanini muno. Koguo kaunti ino ya Samburu ihana kaunti iria twagutararia hau kabere, kaunti ya Narok, kaunti ya Kajiado iria no ikorwo iri kaunti cia mwena uyu kana mwena uyu ungi ti kaunti ikoragwo cikinyeire ati ni cioikaine ikoragwo igithura mutongoria umwe hata ukorwo no garuruku oro wothe. Toria gicigo kia Mount Kenya kwa muhiano gikoragwo kioikaine ati riria Mugikuyu arahuranira giturwa kia president gicigo kia Mount Kenya kana gicigo gia kirima gikoragwo kirugamite na itua rimwe. Uguo niguo maundu maikaire ntuko tugithii na mbere na gukuringithaniria kaunti itiganite nigetha uikari utaukeirwo ni uria maundu maikaire. Riu ndenda turore kana tugucokia hari maumirira mothe ma giturwa gia president uikare ukimenya uria maundu marathie maikaire hari giturwa gia president bururi wothe handu waruma. Ukinya riu William Ruto atongoretie na gicunji kia 49 gaturumo 79 ona kura icio irathie gicenjia na iracenjia na ihenya muno uria form icio cia 34A iria tutariirio ndeka cigana na hituku ni Windrose wa Ngui ari hamwe na Simon Kigamba. Utari wa kura ni urathi na mbere nginya guku ceceni-ini ya Inoro TV. Kwa uguo niguo maundu maikaire aria meandikithiti ta ikia kura mari milioni 22 gaturumo 1 no kura iria itarito gukinya riu ni kura milioni 8 gaturumo 6. Keu ni gicunji kia 39 gia kura icio. Tuko tugithi na mbere na gutariria kuringithania gukumenyithia uria kaunti itiganite cikaire nigetha uikari utaukeirwo wega ni maumirira ma githurano giki. Riu ndienda gucokia mukirori ungi wa studio kuri Windrose wa Ngui.
nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtũtwara wega ona gũtũcokia thutha gĩthurano-inĩ kĩu kĩngĩ kĩa mwaka wa 2017 na nginyagia haha tũkinyĩte maumĩrĩra maya marathiĩ na mbere na gũcenjia na maracenjia na ihenya mũno o tũrĩa tũgũtarĩirie nĩ gũkorwo kĩona magĩthiĩ na mbere na gũcenjia tondũ no marathiĩ na mbere na kwĩyongerera thĩinĩ wa mũtambo. Haya, kwa ihinda rĩrĩ reke twambe turore mamwe ma mangĩ marĩa tũrĩ namo nĩ tũrathiĩ mwe kwa mwe nginya kũrĩa ũguo mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa turona George Kariuki wa kĩama kĩa UDA nĩ ahotete gũtetera gĩturwa gĩake ta mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kariuki kana GK andũ aingĩ mamwĩtaga GK kũ mwena wa Ndia ta ũrĩa oĩkaine ahotete kũng'ethanĩra na ahũranĩri angĩ atandatũ na akahotana na kura 25,031. Commonly known as MP, so you may see we part of them as MLA. Constituency has MP, so you may see we part of them as MLA because we have a senator who is an MP. Katika uchaguzi ambao ulifanywa jana, kulikuwa na waniaji 7 wa kiti cha ujumbe cha Ndia Constituency, na hili ndivyo ambavyo walifanya katika uchaguzi huo. The whole of Ndia Constituency, we have 69,743 registered voters. Gikongi El Paso Kangangi got 5,490 votes. Gitani Maiko Maringa got 746 votes. GK George Kariuki got 25,031 votes. Jedida Wagugi, who got 1,036 votes. We also have Ngare Stevie Muriuki, who got 2,895 votes. We also have Every Wamjiro Mobi, who got 160 votes. And finally, we have Wasana Junior Milano, who got 13,083 votes. The total votes cast was 48,393. Ladies and gentlemen, I want now to declare one GK Kariuki as the next Ladies and gentlemen, I, Francis the Constituency Returning Officer of the Constituency, do hereby declare that GK George Kariuki of ID 3388 has been elected as the member of National Assembly for Ndia Constituency in the election that was held on 9th of August, the year 2022. Congratulations. It is now my honor to present this certificate of ID to Mheshimiwa GK na kuonyesha kwamba watu hawa wameweka mkono. Congratulations and God bless you. Let us appreciate Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa. Nitawapatia nafasi ya kuaddress
mental health, nake mũmbunge wa Emuhaya Oboko Milemba nĩ ateteire gĩturwa gĩake thutha wa kũiyũkia ũhotani na kura 27,717. Mulemba ũrĩa ũrarũgamĩte na tigiti wa kĩama kĩa ANC arũmĩrĩirwo nĩ Asinga Ebole wa kĩama kĩa ODM ũrĩa nake ũhotete kwamũkĩra kura 3,185. Constituency has our registered voters 50,184. Out of that, we had a 62.8 voter turnout, translating to 31,559. Candidates or votes cast in favor of each candidate: Ainea Makanga Caleb garnered 657 votes. Asienga Ebole Johnson garnered 3,185 votes. The remaining votes cast today or yesterday were 27,717 garnered by Oboko Milemba. It is therefore my humble duty and pleasure to invite the MP-elect for Emuhaya constituency as the constituency returning officer to come and receive his certificate. The constituency returning officer hereby declares that Oboko Milemba Jeremiah of ID number 9917556 has been duly elected as a member of the National Assembly for Emuhaya constituency in the election held on 9th day of August 2022. Signed by myself, Ruben Kennedy Kogutu, as the constituency returning officer for Emuhaya constituency, signed, dated this day, 10th day of August 2022. Now, on behalf of the candidates, sir, I will request you now to maybe tell this constituents of yours, maybe an acceptance speech, kidogo tu, then zingine utasema huko nje. Thank you very much, the returning officer, Mr. And on behalf of the constituency and the candidates who are now the elect MCAs as enumerated by the returning officer, I want to thank you and your team for carrying out a very elaborate, fair, free elections, and also thank the security officers led by OCPD who have also made sure that this exercise is free and fair and calm and peaceful. But above all, thank the people of Emuhaya for being peaceful during these elections, and electing the leaders of the choice as they have done and enumerated here, and specifically also giving me a chance to serve again as a member of parliament of Emuhaya for the next 5 years. And finally indicates that the task bestowed upon me is very big. When you look at the results, they are spread across the constituency and almost equal results for me in both Northeast, Central and West. And therefore, the responsibility on me is big. And I want to ask you, the people of Ohio, to help me deliver for the next 5 years, together with all the other aspirants who are now elected MCAs, who shall work with.
I want to thank all the political parties that participated in these elections and wish everyone a good evening as we pray. Without much ado. Aya ni atongoria kaheri we mahotete gutetera iturwa ciao makiria gituro-ini giki kia mubunge gicigo kia obunge turore mubunge ungi hotete gutetera giturwa giake mubunge wa Ugunja Opio Wadanyi onake ni ahotete gutetera giturwa giki giake na riu eguthie na mbere na gutongoria gicigo giki kia obunge. So I must say that I am deeply elated by the fact that the people of Ugunja have found it fit to give me a new mandate to be their representative in the National Assembly. This win is basically a win for the people of Ugunja. It's a win for ODM and also a win for the Azimio Coalition Party. We are sure that at the end of the day, the Azimio Coalition Party is going to have a majority of members in the National Assembly. I being one of them, yes. And I'm very happy that this declaration is coming in basically a few hours to the impending declaration of Raila Odinga as the 5th president of the Republic of Kenya. Because we are sure that with the numbers we are seeing, Raila Odinga is going to be the next president of this country. That much there is no doubt about. Yeah. Aya ona mubunge wa Suna East Junet Mohamed onake ni ahota gutetera giturwa giake kia ubunge gia Suna East na riri gukorera rita riake ria gatatu gutongoria gicigo giki ari mubunge guko kuri na atongoria kiheri mahota gukorwo magitetera iturwa ciao na no tuguthi na mbere na gukumenyithia kwa ihinda riri tuikie mukira uri ungi tukore muruki wa mucoki tuthi na mbere na ndiriti. Thegio mona tugocokera ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana tugutwara matura matiganite tugutwara haha hari screen yetu nayo na tugutariria ri maumirira marathi na mbere na kwiyumiria riri utari wa kura urathi na mbere thiini wa ceceni itiganite cia gutarira kura icigo-ini cia ubunge ciothe 290 no ningi turirikane kwina kura ingi kuma kundu kwiri ona ciria ataranĩrio na iria irathi na mbere na gutarwo cia mbere ni cia diaspora andu aria maikaraga mabũrũri-inĩ ma nanja mena mweke wa gukorwo ni mari na mweke wa gukorwo magaikia kura onao mabũrũri-inĩ maria mari mabũrũri-inĩ 12 no na gutuika aria mari diaspora maraikirie tu kura giturwa agia president na aria maraikirie kura kuma mwena wa diaspora ni aikia kura 10,000 na 444 nao ona oho naria mari njera-inĩ itiganĩte ngeretha-inĩ itiganĩte ona ni monete mweke wa gukorwo magaikia kura mari oho githurano kia mwaka uyu 7,483 ona gutuika nao meguthura giturwa agia president na ithio mukira uyu gwa studio tuli hamwe na Solomon Kuria tugithi na mbere na kuhutia maundu matiganite maria mahutanitie na to githurano tu ni nginya utongoria maundu maria matahutagia tuli ta bururi wa Kenya. Mundu gito Solomon Kuria mbere ya tuikiri hindi yengi tukoragirio horo wigie mbeca cia campaign no ria abunge matendaga mbeca icio ikorwo ikihutio na hanini tugiuka hari muingi ni wira wao guthomithia muingi giturwa kia MCA kirutaga wira uriku giturwa kia mubunge rutaga wira uriku senator mubunge mutumia kana woman rep governor nigetha muikia wa kura atigae guthie kuhenio ati tariu for example kana kwa muhiano governor ni athia mwira ni ngwikira rami
kuma muthio uyu wa county ndimukirira rami nginya muthio uri ungi na magetekia magathiururuka makiugaga governor mucokia rugire ni egwikira rami undu ucio gatuma governor ucio hihi athurwo na mohoro ma maheni na thutha-ini ucio ni rio magakimenya undu ucio ndwari wama ni kuri andu ingi muno marutaga wira ucio na andu aria consistent kana mekaga undu ucio na mutaratara no kona magika ringi o muthenya na andu wa civil society andu amarwagirira ihoto cia muingi kaingi ni ukoraga mena maundu macio makiaria horo wa leadership and governance na magatariria muingi tiga guthi gwitia fara ya mufuteti kuri president iyo ni fara ya governor na ke governor ndogathie umwire athondeke fara class A ucio ni wira wa president kana class B kana C kana D icio ciothe ni cia president ucoke uke kuri kanitha ni agirwo korwo gitema itemi ta riu tondu muhunjia Sunday akoragwo na andu acio koguo ona actually njira ria njega biu ya gubundithia ndikio kana nao mapasta ni makiui tondu nao matigefundithania matakiui nao meko bamenye ko rigana megukeba gwithie mafundithio macoke riu o Sunday makiheaga andu horo uyu then media houses ni mwetaga andu ha mweta governance experts magoka magatariria wega na ndigweciria tu Wanjiku ndakorwo akimenya acha aria tukinyete Wanjiku rimwe ni tuthia uguo tukona te mukigu na ti mukigu tondu thirikari cia kaunti cia njiri kuruta wira o mwaka wa 2013 miaka 10 ri ni ati atoi no akorwo ni mundu uria utari shuguri na kwenda kumenya riu tha ici gutiri mundu agikiria mundu kura akimuthura ni aramenya ndamuthura agathondeke watho akarehe CDF ndamuthura akatufara ndamuthura atuike president arehe rami arehe thitima arehe mai ni moi tha ici aria tukinyite no kiria gugwika ni gukwenda riu nao atongoria aria marathurwo tondu Wanjiku ni arakimenya wira wa mundu uria arathura na kero wathurwo ri riu ne kwendwo nake amenye wira wake na arute wira uri wake tondu ta riu mumbunge na ninonire Supreme Court ni reheririe CDF riu marika campaign na ki kwanja na niki hakinene muno wa mbere kuri Wanjiku tondu riu CDF ni jwe ni mateithĩtie ni teithĩtie mwananchi wa kawaida muno guthomithia ciana na ndiragerirwo kweherio aje tondu mubunge ni oroneka in charge acha Supreme Court magiraugire mbeca icio ni icokio kuri thirikari no ithie na mbere gutumwo kuri ma constituencies tondu o constituency ni kuri CDF manager mundu rorogamirire kigina gia CDF mubunge akoragwo ario patron kira mekaga abunge nio matuire nio ya gwika nayo campaign na ndireraga andu angi ndaragia nao matana weka wikia kura tondu mweri wa mwisho ndiragithiuruka ngira ndiraria na andu matura ndiratiga riu guthi na gukunja ndira focus riu na gwitu ngaira andu atiriri wathura mubunge ni undu wa CDF umenyo na kuria kungi guothe 290 constituencies gutiri kundu gutathiaga kigina gia CDF koguo ri ndwagirwo kurora CDF tondu CDF is basic for all of us koguo irorore tiga CDF ri niki kingi mubunge uyu okanaki koguo ndiretekania nawe riu gutiri kindu gia weka campaign riu andu aria maramenyerete weka campaign na CDF kumahane maria thina kindu kiki kiraigaga mubunge busy mashinani ni CDF riu die mubunge egwika niki egwika no from the word go mubunge na umira wira-ini wake uria ari guikara Nairobi na gutura mawatho in fact Wanjiku ndemerane ahetagia wathura mubunge akamwira ati ni orire ati ndumuona guku atagairwo gukorwo mashinani ndagairwo gukorwo mashinani agirirwo guthie bunge ature mawatho maguteithia kuria we aumite na maguteithia bururi no rira wamwira ati no nginya okage hau ri egukanake na mkono mtupu habulambu so nikio wona ari magithi gwethetha tofeja tungi na kuuka gyo mundu ni aire
nä aborire haha nä arä CDF yanyu amũrehere mbeca icio mũrakienda no mũmbunge agĩrĩirwo gũikara bunge ature mawatho. Senator the same agĩrĩirwo gũthondeka mawatho marĩa marahutia counties na acoke eke kĩndũ gĩtagwo oversight kũrora county ĩraruta wĩra atĩa na mbeca iria ĩnetwo. Senator ndikĩ kana akĩrĩ mwegega tondũ senator agĩthiĩ gwĩka campaign nĩ egũthiĩ county no uge niĩ ndĩroka kũmũhoya kura tondũ nĩ muonire ndona mwathanĩre mũna wa governor wanyu ndũrathiĩ wega kana mbeca na nĩ ciahũthĩkĩte tũtiamenyire ciathire atĩa nĩ twetire governor wanyu kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate tũkĩmũria ciũria koguo mũngĩhe wĩra ũyũ rĩngĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na gũthũrima mũmbunge angĩkorwo wĩra wake nĩ gũthondeka mawatho gũkũ Nairobi rĩ na hihi tuge mawatho marĩa marathondeka nĩ ũhoro wĩgiĩ kwa mũhiano mawatho watho hihi tuge ũtarahutia Wanjikũ ũrĩa wa mũthurire kwa mũhiano nĩ moka thondeka mawatho ma tarũ ma ũngania wa igoti mawatho ma kũgitĩra mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie mawatho marĩa matarateithĩrĩria Wanjikũ harĩ na tikuga atĩ ndararuta wĩra wake nĩ araruta no harĩa rĩu mawatho maya ma bũrũri mũgima to maya marahutia bũrũri mũgima koguo Wanjikũ harĩa ahota kwaga kũigua tarahutio nĩ wĩra ũrĩa mũmbunge wake araruta nĩ abatiĩ kũhutio tondũ o mwaka thengia ya mawatho rĩ hena kĩndũ gĩkĩkaga o mwaka gĩtagwo ũgai wa mbeca cia bũrũri na nĩyo budget koguo rĩu hau budget-inĩ ĩyo rĩ mũmbunge nĩ abatiĩ kuga mbeca ici cigũthiĩ mabarabara-inĩ marĩkũ mbeca ici cigũthiĩ mathibitarĩ-inĩ marĩkũ ici cigũthiĩ gwaka iganda kũnakũ rĩu atetere andũ ake rĩu hau niĩ na hĩndĩ ĩyo araria rĩ akauga budget estimates ciauma kũrĩ president na cabinet ici ti njega tondũ itirĩ na kĩna koguo wĩra wa mũmbunge ũkoneka na Wanjikũ nĩ ekũmũigua na ta rĩu ona mũndũ ta ũcio warehete CDF wĩtagwo Mũriũki Karwe wa kũrĩa Oljoro mũndũ ũcio kuma rĩrĩa arehire CDF yo amĩrehire tu na kabiru kanini tu kambunge na ĩkĩhatũka ateithia andũ aigana so o mũndũ nĩ aigua impact koguo onao maũndũ marĩa megwĩka especially mũno megiĩ ũgai wa indo na mawatho mangĩ matũra mahinyagĩrĩria Wanjikũ ũhoro wa gwĩtagio ma certificate anga make wĩ mwanake ũgetha wĩra gwĩtio my experience tu no tũwatho tũrabatara tũthiĩ mbunge tũcainwo na tũhatũke ũgatuĩka we wĩ graduate ni experience uretha hamwe na wira uguo ndũngĩtio experience ũtarĩ wona wira na maũndũ macio mothe so maũndũ maingĩ nĩ makuamaga ũgakora ona tuge na indo ta bataraitha ĩgĩkambata ĩkinye kũu guothe ĩngĩkĩrwo capping okorwo nĩ ta macani imagĩkĩrwo kwĩrwo macani matingĩgũrwo thĩ wa mbeca ici kahũa gatingĩikũrũka thĩ wa mbeca icio na kũngĩthiĩ atĩa koguo macio no mawatho matarĩ ho magĩrĩirwo gũkorwo magĩteithia magĩrĩirwo gũkorwo magĩteithia Wanjikũ no ũgakora matirĩ ho tondũ mũmbunge rĩ afocusire na CDF na bursary rĩu wĩra wake nĩ gũikũrũka na kũu ageta andũ akamahe ngiri 3 makamũhũrĩra rũhĩ ũhoro ũcio gakinya na kararĩ we kengwĩre kararĩ CDF ĩrarĩ kaũndũ ka mũmbunge kwĩyaka nako mũno tondũ nĩ gũkora mũmbunge kehana nginya bursary kũrĩ andũ 5,000 7,000 10,000 andũ acio therĩ ĩtiaikia kura tondũ gũtikĩrĩ mwana ũneagwo ceki ĩneagwo mũciari na mũciari nĩ mũikia wa kura but all in all CDF ĩrarĩ njega mũno na ngwĩciria BBI nĩ okĩte kũhonokia o CDF ĩyo na ngwĩciria na arĩa makĩaragia ũhoro wa BBI nĩ monete haraihu tondũ yendagwo rĩu ĩkĩrwo watho-inĩ nĩgetha ĩkorwo ĩkĩmenyeka ũrĩa ĩrĩgayagwo no ngwĩciria o Supreme Court ĩyo na High Court no cio ciakeheririe BBI but I know ona thirikari ĩrĩa gũka ndiũ ĩgũsurvive atĩa nĩ tondũ Wanjikũ no arĩtia bursary ekũnengererwo ĩkũneanĩrwo koguo nyamũ no nginya retherwo ũrĩa ĩrĩcoka tondũ
nä nyamå ä koragwo ya bata må no ciana igä coka thukuru ciari makahå njeki 5,000 uguo 10 makona nä ahå rwo njeki nä CDF hihi ä ngä twarwo ministry-inä no ä rahä rä rie må no må ikia wa kura kana må ciari no ä raihä rä rie må no no ä na må mbunge nä koragwo ä kä hota kå må kuhä rä ria koguo tuge thengia gå korwo atä nä å rathomithie Wanjikå mawä ra make mawä ra moyo arathura ona å yå rathurwo rä nä abatiä gå ikara wä ra-inä wake ti må mbunge gå koragwo all over rami kä hingå rwo nani cia minister hau arauga nä we CDF basarä kä heanwo nä we ona kå ngä koraga nginya må randi wa county arä ha rä u Wanjikå agatukanä rwo ndaramenya må ico wa tamu rä ngoria å kä å ria tondå bara kä hingå rwo ya county må mbunge na gavana me hau no nä ndä rateteire nä ndä wanjaragia å horo wayo na kaå ndå kangä karaimä rire må no makä rä hä ndä ä no ya kambeni ndika nä ronire kå ndå kå mwe må mbunge wa gä cigo kä na akä bicana na gavana wa kaunti na må mbunge akiuga hä nä niä ndatå mire kä ndå kä na kä hanä ke ngä thiä ngä arä ria minista wa å rå gamä rä ire kä ndå kä na nake gavana akauga aca å yå nä må taratara wa thirikari ya kaunti rä u Wanjikå kana må ingä nä guo tigagwo tukanä irwo arigwo rä u nä å rari å horo wa ma Wanjikå agäirwo kå menya må randi agä korwo nä må randi wa bara ya ramirä ya kä rathi kä igå rå wa bara cia kaunti rä å cio nä må mbunge agä korwo nä thitima å cio nä må mbunge agä korwo nä kä ndå kä giä å gitä ri å cio nä må mbunge no agä korwo nä å horo å rahutania na å rä mi agriculture å cio nä gavana kana å gima wa mwä rä nä gavana gä thomo kä a natharä å cio nä gavana koguo maå mamwe maya nä agä irwo gå thiä akä ragwo no nä guo ndä rauga nginya hau tå kinyä te må ndå wä na bata na kå menya nä amenyete mawä ra ma gavana ma MCA ma senator women rep ndimenyaga wä ra wake nä å rä kå må no no må mbunge wa kaunti no harä a rä u akä rä wa kaunti yothe kaunti ng'ima ngwiciria kana twagä irwo gå thurana rä a må ico rita rä rä kana 2027 tondå itä icio nä ciarä hithire handå ciarä ikinye ikorwo igä thira tondå ciarä cia affirmative action kå geria gå kä ria atumia no rä tå tingä må kä ria rä u maita ithurano ithatå tå coke tuge matirä marokä ra rä u nginya hau guo mokä rä tio 2013 2017 na 2022 magerirwo na gũkorwo rĩu mokĩrĩte na ũngĩrora rĩu ũguo nĩ ũkuona rĩu ona atumia nĩ managĩa na hinya wa kũrũgama nginyĩte cia gavana na kĩ koguo rĩu ũhoro wa affirmative action gĩtĩ kĩu kĩa women rep kĩagĩrĩirwo gĩkinya handũ rĩu gĩthire na gĩthire biũ tondũ nĩ kĩaruta wĩra wakĩo wa kũ-empower atumia otherwise athiaga mbunge wakora mĩaka ĩtano ona aingĩ ao nĩ ronire makiuma gĩtĩ rĩu kĩu magathiĩ kũrũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge nĩgetha akorwo na gĩcigo kĩnina nini ona tiga kĩnina nini akorwo na wĩra tondũ rĩu haha rĩ hagĩkorwo no kũihũria njenda rĩ nĩkĩ kĩngĩ korwo we gĩũkĩte kũu nĩ mao nĩ wagĩũka kũndũ kũragĩturwo mawatho na kĩ na maũndũ maya mangĩ mothe but gĩkatiba yo tũmĩtwo kũu ũthiĩ ũbalance ithabu rĩa njenda atumia matigakĩnyihe mũno thĩinĩ wa mbunge gwĩciria nĩ irĩkinya handũ ithire nigetha ona bado tukihutha uthie murigo wa representation thĩinĩ wa mbunge tondũ ngĩtara ũmũthĩ kĩrĩ na andũ ta magana mana ma kĩndũ rĩ wĩkũruta 47 tũtiagwo gũithia na budget yake nyanyiha ĩni Haya, asante sana. Tukithia na mbere na kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte gũkũ studio. Bica irio na mwena waku wa ũrĩo kũu ĩyo nĩ Tallying Center kana ceceni ya gũtarĩra kura ya thukuru wa mũthingi wa St George's. Ũtari wa kura nĩ ũrĩkĩte thĩinĩ wa ceceni ĩno kana Tallying Center ya St George's, na rĩrĩa rĩothe ũtari wa kura warĩka kĩrĩa gĩkorwo gĩkĩhanĩka thutha ũcio nĩ ma agents na observers aria marĩ thĩinĩ wa ceceni ĩyo kana marĩ thĩinĩ wa Tallying Center ĩyo magoka magekĩra kĩrore marĩ othe hamwe na maabitha IEBC kuonania atĩ othe nĩ metĩkanĩria maũndũ marĩa mahanĩka thĩinĩ wa Tallying Center ĩyo kana ceceni ya gũtarĩra kura mahutanĩtie na ũtari wa kura. Ũguo nĩ kuonania makabanga
kana magatara kura imwe othe makaiguanira ni kura cigana aiko hari kura thuku makaiguanira rigi kura icio ni cigana na makaihuria thiini wa form 34A ati kura iria ciathuka kana iria maiguanira ici itiagirire cikaire kana citari atia na thutha ucio riu ririkana form ici 34A icoka ikaihuria thiini wa 34B ino ya 34B cihũragĩrio thĩinĩ wa ceceni nene ya gũtarĩra kura thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge na rĩu kuma hau ciothe ikoragwo igĩthiĩ kũrĩa nyũmba-inĩ nene ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya tũkorwo twĩgũtarĩria marĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Ningĩ mwena ũcio waku ũrĩ nĩ ona namba icio nĩ irathiĩ igĩcenjagia gatagatĩ ka ahũranĩri acio Raila Odinga, Ndagĩtarĩ William Ruto, George Luchiri wa Jakoya hamwe na David Mwaure Waihiga nĩ igũthiĩ igĩcenjagia. Ndagĩtarĩ William Ruto ndĩracũthĩrĩria ngona harĩa ena mirioni 4.86 nake Raila Odinga arĩ na mirioni 4.3 kura icio nĩ igũkorwo igĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria. George wa Jakoya na kura 30,000.
Aya nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku ũthiĩte na mbere kwĩrorera Inooro TV tũgĩthiĩ na mbere gũkũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe na makĩria ũrĩa maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa president mathiĩte na mbere na kwĩyongerera no mwĩroreri wa Inooro TV ũndũ ũrĩa tũrenda gũgwĩkĩrĩra gũgũtarĩria makĩria nĩ atĩ mwisho wa ũhoro mũndũ ũrĩa tu ũngĩkĩra mũkonde na nĩre maumĩrĩra ma gĩturwa gĩkĩ kĩa president ni commission ya ithurano na mihaka IEBC. Haya kamwira tucokete mwena ũrĩa ũngĩ wa ndereti nĩ ngũkũmenyithĩtie atĩ nĩ kũrĩ na ambunge aingĩ o ũndũ ũmwe na iturwa ingĩ itiganĩte ta senator na magavana kũrĩ nao makorwo magĩtetera iturwa ciao thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ amwe ao maingĩrire thĩinĩ wa iturwa icio gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 angĩ mwaka wa 2017 rĩarĩ rita rĩa kerĩ koguo rĩ nĩ rĩa gatatũ no mathiĩte na mbere na gũtetera iturwa ici. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ kaunti-inĩ ya Kakamega gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩoĩkaine ta Lurambi. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩoĩkaine ta Lurambi kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa tũrakora nake Bishop Titus Kamara nĩwe ũkoretwo arĩ mũmbunge gĩcigo gĩkĩ na ningĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa mwaka wa 2022 nĩahota gũtetera gĩturwa gĩkĩ. The leader is Bwana Titus Kamara. Yeah, okay. Definitely it's a very good night here in Kakamega, and I am so grateful to God and really thankful to the people of Lurambi for the gesture. This is a very resounding win. This is very historical. Nothing like this in our history. Lurambi is known to be a place where a member of parliament serves one term. But I've been able to break the record, and the numbers are showing the confidence that the people of Lurambi have in my leadership. And all I can say is that I am indebted to the people of Lurambi. I am looking forward to serve them in a great way. So many projects that I had initiated, I now have an opportunity to complete all those projects and also be able to begin new ones. And I'm looking forward to be able to go to places and other areas that I had not touched. There's great need, especially school infrastructure, electricity, improving road networks, issuance of bursaries. So there is a great opportunity for me to serve the people. And all I can say is that I want to sincerely thank my family. I want to thank the people of Lurambi as a whole, because honestly speaking, this election in Lurambi is 1 in a million, because I literally won almost in all the polling stations, all of them. That shows that each and every area has confidence in me. And there is a saying that to whom much is given, much is required. I have a burden for the people, and I can assure you that I'll do my best. I'll go out of my way to make sure that I serve my people with honesty and sincerity. Maumĩrĩra ta ũrĩa marathiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩra gũtarwo noguo marathiĩ na mbere na kwanĩrĩrwo atongoria matiganĩte magĩthiĩ na mbere na kwanĩrĩrwo ta ahotani kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ mwena wa Bungoma gĩcigo-inĩ gĩa Silisia kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na atongoria kana maumĩrĩra maranĩrĩrwo nĩgetha tũthikĩrĩrie hamwe.
money to Ghana 401 votes. Makoka Moses Waliaula, money to Ghana 173 votes. Malaba Robert Munoko, money to Ghana 55 votes. Nasiuma Kasembeli Wafula, money to Ghana 8,811. Dalila Leonard Wafula, Muyelele, money to Ghana 206 votes. Wanjala Nandalwe Moses, money to Ghana 3,521 votes, and therefore the person who has won in terms of garnering more votes than the others is Koi John Waluka. I know it comes with happiness and a lot of work that you have done. So you will celebrate, there is no harm. But what I want to do now is to issue a certificate. So I want him to sit here. Maybe you can get better chairs. The light is nice here. Oh, it's better this way. Okay. You can get some good chairs. I don't know. So naweza kaa Do you mind if I have your ID?
As we move forward, let's preach peace. Also, let's ensure that we work with also those who have not won, so that you can together build this country and also the constituency, and encourage cooperation amongst ourselves in the community. You know, elections come with its own challenges, but after this, now you need to move together so that you can be able to work as a team. I hereby declare that Koi John Waluke of ID number 082917 has been duly elected as the member of National Assembly for Sirisha constituency in the election held on 9th day of August 2022, as signed below. Congratulations. Hold it. Yeah. One more. Just one more. Thank you very much, and there you have it. And as we're coming to you live from Sirisia, Bungoma County, Mheshimiwa, if the cameramen here, they are trying to take a picture of him, just trying to show them that he has clinched this seat. And clearly, wherever you are, and we are coming to you live from Sirisia. Mheshimiwa, we are live on Citizen TV. If you can talk to us, ulikuwa unatarajia matokeo haya, na pengine tumeweza kuona kwamba imekuwa safari ndefu ambayo umepita. Wengi wamekuona ukiwa mahakamani, wengi wakakuona ukiwa na shughuli nyingi tu hapa na pale. Siku hii leo wajisikia vipi? Yeah, nasikia niko happy. I'm very happy. I just want to take this opportunity first to thank the IEPC, the RO and his team, and also the security team who have worked tirelessly. I know it is not easy. It has not been easy for them for these 3 days that we have been waiting for these results. Yeah, so I want to thank them. I want to thank the people of Sirisia. I want to thank the voters for trusting me, for giving me another chance, third term. And I want to tell them that, to promise to them that I will not let them down. I'm going to make sure that I work for them as I've been working before, even more. So I'm very happy today to receive this. Mheshimiwa, wengi wewe ndio ulileta chama cha UDA katika eneo hili, katika eneo bunge ama katika eneo hili la Bungoma. Umefanyaje ukarudi tena Jubilee na sasa ndio yeye ushindi? Hii ni siri gani unatumia? Unajua siasa inatakana uangalie na ujue inaenda wapi. Mimi ndio nileta UDA katika hii Bungoma, na hata imekuwa vigumu kuitoa
because of time. Hii Azimio vile imekuja kama imechelewa. Otherwise tungekuwa pia tumekuwa tu kama UDA. Lakini kwa sasa kwa vile ninajua network upande ule ilikuja ikafifia, na nikaona Azimio ndio inaenda kuchukua hii uongozi ya mwaka huu, na ni ukweli kwamba Raila Amolo Odinga ndiye atachukua uongozi wa mwaka huu. Na sasa nikachange immediately. Na watu wa Sirisia na watu wa Bungoma County wananipenda, wananijua kwa vile mimi husema ukweli na mimi ni mtenda kazi. So watu wa Sirisia wananiamini, kwa hiyo na ndio kusudi nimeshinda hii kiti tena mara ya 3. Mheshimiwa, wengi waliona kwamba hukuwa na muda wa kukampeni kwa sababu ulikuwa na safari nje na ndani ya mahakama hapa na pale. Pengine ushindi wa siku hii inamaanisha nini kwa mwananchi na mkazi wa Sirisia? Unajua vile Arawa amesema turnout ilikuwa chini sana, na watu hawakutokeza kwa wingi kupiga kura vile tulikuwa tunatarajia, lakini nashukuru wale walijitokeza wakanipigia kura. Hata hii kura ambaye imepatikana kwa upande ule mwingine ilikuwa ni kwa vile walitumia tu mbinu ya kununua watu kwa line. Otherwise hii kura ningekuwa na kura mingi. But hiyo nataka kutoa onyo kwa wale watasimama kura tena siku zijazo. Kama IEBC imesimamisha kukampeni, watu tufate sheria. Kama vile mimi nilifuata sheria, mimi sikukampeni tena, lakini hawa sasa saa ile wamefunga kampeni, ndio sasa ilikuwa ni kuanza kwao kukampeni, ambaye ni makosa.